Good morning nani jetagwa muthoni wake rumba. Good morning Kizangela wangu wana dizia adabra kadabra geki neke zingizia ona dole menya geki neke original Kizangera kana githingithia chaina na Kizangera kupata ne urute wira geki neke Kizangela mwenyewe na ne mwaina na kizingizia original na na problem ne kora ritwara ndigo kometambo-ini na ne urainokire wega nie thite wega muno na uracoka wega na warahuka wega koguo nawe ni uracokeria Ngai ngatho ngamucokeria ngatho ukamenya ate munguria turaga muoyo ucio tu ucio newe tuguturira hatire mundu ungi na riu tuhete muthikiririo ratuthikiririe ekuria gwetagwo Jamaica haya hari muthikiririo ratuthikiririe Japan Tanash hari muthikiririo ungi ratuthikiririe Boston hari ungi wekuria gwetagwo Dubai he ungi wekuria gwetagwo Afghanistan ona kuhiana uguo kuhana hakigathirwo mekou angi me Saudi nwanyita riu tugacokeria Ngai ngatho ungi ekuria gwetagwo Karatina ucio ungi Nyandaro ucio ungi Eloitogito Kenya handu ya Roma the othe Australia na githio cio tiwe Ngai tuguturira ucio niwe Ngai tuguturira na irara wega ni ndakirara wega na gwitu gutire kuragia kariwa uguo mwendagaria kuga aiya goko korokire riwa in fact ndakinya ha panga-ini niguo ndona riu ni kuracicia korokire riwa githogoro kwanyure kwegega gwitu kuragia kariwa uguo mwendagaria kuga aiya goko korokire riwa in fact ndakinya ha panga-ini niguo ndona riu ni kuracicia korokire riwa githogoro kwanyure kwegega gwitu kano kaheo gaka kauraga ni ndirona ora wikirite ri kuona mundu wina kamuso na blouse ri menya gokorokire kamiso gaka niko etho kamiso goetagwo kamiso ni okuhuria huririe kamuso huririe kiria kiumu utire first ire ithi na blouse umenyaga blouse na ifungo mwena ore ire cia shati na cia blouse ni uria njirire atiriri Asha sister Majagwa harukia nekio gwera gatiriri gwoti cirutaga wira na problem ona tigano aramenya ri gutire mundu ngari ni wamenya koguo uria njokaga guko tigane gokoragwo kinyona ri gutire mundu ungi okoragwo kinyona koguo ndirona any problem reka turana ga oithie eri turute wira ina ndagitiga muthuguno ime sawa amukira ngeithi kuma thuguno ndaci amukira hitu koguo mekuga ngeithia bebeto geitheka muno na ndiukireire wega muno makeria na ngacokeria Ngai ngatho we inywe kwanyu ni muri twiraga twarana wega na kwe muhunjia he mutehe ndungata ya Ngai yokite last ta wiki igire thiru agarurite andu haya andu makaetekera Ngai kuhunjia ku wiki icio igire kuma riria okire ekiraga nguo cia white nginya kofokobo haya akoragwo white nginya kofokobo haya mukwanjo wake ni muhake rangi wa white haya na mukuru no ria witu mayanko wa ikino ona wa ikino wa githomo witu haya Sunday nayo na ithu tutie kuraumire Sunday akiambata nginya kirima-ini akiambata kirima-ini akihoya na nine ndaiguire makiaria ukwenda na andu aku atia maragia na Jesu oiga koragwo white wothe nginya kiratu ona Jeff na witu akwa Jeffna kiratu gia keru gambuti cio na thogithi ciothe cia white na mukwanjo wa white akiambata kuria kirima-ini na no ndarame materu no professor ona Jeff no cio no wa korino materu me ma white akahana Haroni pio Haroni ure wa ucio ndari atugeithia kuma tumumenye na honokio hiro kiremba 1962 niguo hirwo ucio nä må ico kå geithania ucio nä igä mwathani maciti make morä nä white kwanyu arambata ucio aratwatia njigua kana niwe witu to Murindekai nä Jeffna ambata Sunday na batire ni tha inyanya na ngeigua na ngira andu tokirai muigue aragia na Jesu uguo turaria aigaga atia na niguo andu aku ni mehetie kana matiehetie
wa magicokana we ne araria no tutiraigua Jesu agicokia no wetekio no ne reka atiriri we ri ni araigua we ne araigua makiranĩria okay baba nĩ ngũmera ona we ũkĩhoya rĩ ũigua Ngai agĩkwĩra nĩguo na agagũthikĩrĩria you know ngĩigua aria atĩrĩ baba ũgacoka rĩ moja kiratere niko kemera merire ndu hari ratiro niko kemera merire toro ene time no so ni ukurad ugacoka ta moici muthenya ugingira ndure ngwire riu ni kwirira ngira ndure ke ngwire ni ndamwigire ugu makiri na Jesu yes makira muna biyo no apio uri mundu wa biyo mundu wa ndungata ya Ngai andu kwiri na kumwitikia na tusande hwaine thirukirio ni andu kambi andu ta magana matatu kwirira no wega reuwe nyugi already no gugire atiriri mundu kwenda ng'ombe ya grade siko ne anone baba Jumatatu okirima-ini ni ndamwiguaga muno utuko baba ni marenda uteithio wa ng'ombe tugwika atia agikira ngemia na cokerio ni Jesu akiwa ni ngukimera omothi rũcinĩ na nĩ tũraritwo mũndũ kwenda ng'ombe ya grade ĩno ngoragwo na mũkame ũrahutia oke na karũa kani ka ng'ombe kana ihũngũ rĩa ng'ombe kana karũhĩa gakuonania nĩ ma nĩ ũrenda kĩndũ gĩothe kĩu tarĩtira ng'ombe karũa kanini karũhĩa kana ihũngũ rũcinĩ rĩ magana mana ukaneana ukamunengera karua na no nginya nitania na ngiri ukamune karua na ngiri ukahoerwo na no gutega na manjirie tene manjirie kindu thaa 10 andu marokire tene ukahoerwo gathie ogo mwega kurufu mwete hanene ri mukahoro mwega kurufu kanyu nie ngioka ri raini ekere guthire arathira wewe na wewe na mahungu ni ndakuwa kahungu gakwa na tornyonyere ngombe igire ri kahungu na karuhia karungo kahoya kare othia nako kure kwa gathigara ona ngĩhiũka na koguo handũ hothe ndĩretwo ta agathigara karuhĩa kau haca nĩ gũthiĩ na koguo ndathi ndamũnengera ũramba kũneana karuhĩa kana kahũngũ kana karũa ugacoka kĩbeti ũkamũnengera ngiri igĩrĩ ndona karuhĩa gaka rĩ tondũ karuhĩa gaka ndamũnengera nĩ ngwaga kangĩ reke ndĩmũne ihũngũ acoka njĩra nĩwacoka na rũhĩa ndamũnengera ihũngũ anjĩra haleluya ndamunengera rũa anjĩra haleluya ndamunengera kahũngũ rĩu kahũngũ kau ndacoka anjĩra haleluya ndacoka kĩbeti-inĩ ndacomora ngiri igĩrĩ gĩthiĩ kũmũnengera ũguo rĩ kamono kagatheti nĩko gaka Bueno, ahora no hay irathimo. Agĩkorwo mũkũrathimagĩrwo. Rĩu ng'ombe yakwa rĩ. Rĩu ndarigua atĩrĩrĩ, tũkĩaka mathabu na angĩkahoera rĩ. Tondũ no ngĩikara na mahoya. Niĩ ndahiũka. Ndaũria atĩrĩrĩ. Kĩrathimo rĩ. Taicio rũcinĩ. Wetĩkia mũthikĩrĩria ũtũme ũkaga muoyo. No mĩanyu manginya ahoerwo. Worwo nĩ mahoya. Ndwarwo nĩ mahoya. Na ng'ombe. Na kĩrathimo. Mũthikĩrĩria nĩ number 1. Nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria. Nĩ ũkwĩhoera. Na wĩtĩkie na ngoro yaku. Ona no hote kwĩhoera. Oya ngathĩti. Niĩ ndakĩhuria ngathĩti. Wathiĩ atĩa? Thũgũndũi Express. Yes. Mũndũ ũrĩa ũrĩ warũmwo. Yes. Nĩ Raila. Oguo kwa iguru na agere haha akinyonagia haria arumirwo ni Raila nikio aramumena Maina Kamanda Koria ena marakara aya arori atia mundu uria uri warumwo ni Raila oguo kwa iguru acoke agere haha akinyonagia haria arumirwo Maina Kamanda Koria ndakioro Maina Kamanda Toginya rumwo nĩ mũndũ nĩgetha mũmumene. Kwĩ ngoro citaiguanaga. Acio ake matiga hau. Ngoro nĩ ciũrana. Ona mwana nĩ itũmi nyingĩ toginya ũkorwo wakĩrũmirwo. Itũmi nĩ nyingĩ. Ndathi na harĩa thutha. Nĩguo. Ono amat. Set. Wada. First Lady Margaret Kenyatta. Konyera.
Kopen mahenya ma under 20 ma World Cup ma na higura ma under 20 kana mari ma andu akura kuru no ru ni ma under 20 ni amarekereria mathie kura World Champions mageke mathire ti mau tatu hau ne hega yo kana haga gatagati to pesa wewe ukauga sina tumana M-Pesa aya sina basi fuliza aya Folithiana kunyitwo ni gutindika andu mathaa makafiu ogondo ina mbeca muko ugatumana M-Pesa ogondo no M-Pesa ugafuliza ukamatumira toa pesa wewe sina ndio mathaa makafiu nitumie na M-Pesa hata hiyo sina fuliza akorodole kama kangori kadurumu no de manyitirwo ota ngo dio kejera gore magatheti maikai ora turathie thuguno ipasingo kira maundu maikarite na nene aha peke yake umuthi no Wednesday menya niguo ukigeragia gugika ati ndui ha gutigarire gyo kaigwa mundu na gathina kana na tondu ndui kuria kwa ngedo ni marihagio kaigi ungethi kundu ma counseling igua counselor kana psychology ni arakurihia mbeca cigana ona etago psychology ni akurihagia mbeca cigana ona ni undu wa gutara uria wagirwo ni guikara no riu guku ri professor akenjo ndarihagia onaki koguo ni hoyaga riri ukorwo wina gathina karaguika kana rigi undu family yaku kwenda guteithika kaundu ta kau gutire kana gecia mundu mothe ungire problem Collins wa moro akiri haha ni arakimenya ni uracokia ciuria professor yes ni kumateithia ni akaire methiru mutumia waka ni orire thutha wa gutiga ciana ciothe citu cia nyumba acina indo ciothe cia nyumba ni aracokire ira gweka atia haya ate orire agetigaci na indo ciothe cia nyumba miaka iri mithiru no ruire ni aracokire Collins arori atiriri gweka atia professor na cinete ciothe cia nyumba ciothe na ni aracokire riu Collins aroria gweka atia no kwirora ndakamucine to ni arikitie gucina iria ri na ni acoka riu erore tokorwo ni hakigira yes erore ndagacinwo Collins wirore ndugacinwo Mario ni agirigiri Mario ni nawe girigiri ni kiurauga muthuri wakwa ni atiganirie mucii witu biu nie nderaga ciana ngicithomithagia na kuriha nginya bills ciothe professor ungiuga ati haha muthuri wake ni amatiganairie biu tamaka ai no mutumia ni wekaga atia no ruhega bills ciothe na agathomithia nginya ciana agicireraga aroria professor ungiuga ati haha no njugire what a man can do a woman can do better true that Wainaina wa Nairobi Wainaina nake thina niki Ndaratura Nairobi ko turutaga wira kambuni imwe na mutumia wakwa ni arahirwo promotion na niwe munene wakwa riu njagereirwo ni gwika atia professor ucio mucii no kana njirengi imagine mutumia wa maruta wira hamwe na kambuni imwe na mutumia wake arahurwo promotion riu niwe munene wa muthuri wake yes agereirwo ni gwika atia professor koinokaga tene ndagabutwo miena yeri atondo thekagirira ndeke ko hiki ru niruo ngaingirio na ruo kanitha tucokererie Our Lady of Rosary Catholic Church Father aria mabatithirie ngameta Father Mwai othe Father Wanjohi ni wakuria gwitu Wanjohi kwanja Father Theuri catechism uria wale wakwanyu uria wanjiraga catechism monio ndikamwita monio ni okay oikio cio kuhatari monio wa mugoda ni okay hau ni sawa ru twete ndabatithitio ni Bishop Cornelius Rekesho huru kiohoro acio moke Father George Father Dominic Father Sami walo reto de muru maraini haria mbere niko mabanga maraini haria mbere mama bakia mokera stout Catholic girl yes nani gakorwo ngepapanga maraini haria mbere catechist Steve James Steve James mena catechistmonio maraini haria mbere now Our Lady of Rosary nikuwa mama ngenokaga basi magakorwo tumaete kandi cia guko mama ngena maigwo mwena omwe na riri na evangelist wa Ngoji to no nginya korwe ku Pastor Kim ri mariganie na Kiengei Pastor Ben
na Pastor Ben maikara mwanya na Reverend Gakuyo na Gakuyo maikara mwena uria eno ya gatagatiri a Bishop Mwai haya now wa Jesus Wina oro cio hena Archbishop wa ng'ombe rake mutiganeke Archbishop wa ng'ombe maikara na evangelist wa Ngojiri na Mwai Bishop Mwai thetigo haya Pastor Kim Acting Cardinal Kamau ni wa goko ikino haya Acting Cardinal Kamau Cardinal Jue haya Waikino todo Pastor Kim to moigo mwana ori ari mena Pastor Ben ri na Gakuyo ri na mwana onge toiga Pastor Mwai ri na toiga mundu gwetwo evangelist wa Ngojiri na mwana ucio no wena mama Ngina Kenyatta ri twamagayania niki aria maikara mwana maikara mweno wa magayania niki to no ora magayania no ndenda gwiciria kiria gatuma ndimagayania to ndiuma ndimagayanie niki undu ndinete ndo tarayo ki niki undu ki no nego ikoroka magayanio tonjiriru na warauga ni amagoka we no wakoiga ni amaraingira riu ndi haria na gatiubu hoya gatiubu haha atumia inyo murahengeca mohiki cokai thutha ni kuingira aingira atumia murahengeca mohiki cokai thutha Kuta kudio ragi na roja na mutio ni nugo okay rugo neano we wareire irio-ini irio-ini warire tumuge kuri irio-ini ni tondu agatugia muno koraga kurutanga ngofia ona ikarugiro turankwiro kara ucio ciukite na guku ciukite ciu we guko na mukwanyu nda kuguthandu no wetha kwatia na twa wolile we wolile wolile ni agoka guko guo ni ndira mabanga kanitha-ini oketara bathi ya petans kabagera magoka na bathi ya petans kuma ikamba-ini mwaka mabango hara kanitha-ini mabango wega muno wari ko bango guo ri kamwira father ajete igongona thi hara joy microphone juga ni twehoya ni ndehoya ni hana ta MC na ndikorio kiuria niki kiratuma nje kiuguo atungatiri meguku twina Pastor Ben Pastor Kim Bishop Gakuyo twina mafather na mabishofu na Acting Cardinal igongona me hari inyuo mwe haria aratari itoto itaga aratari Bishop Mwai ni ndaha mujitikiria na gitio murango hingwo utikagira andu aingi ni undu wa corona uti handu corona irokira uti handu corona irokira no ni joe thina ndo ni ngui ni no ni joe thina murambo gambio ona ni ndace JMC Joel Mocembe MC kwenda mugatoreki ukuhota kuiga mathaa Joel Mocembe wogathie kuria tugathie reception Joel Mocembe Bogweri Bomedia na githingithia maikare nja wa murango manyitite mite ya macembe ucoka nje kadira thondeka muci waku manyite muci wawe in case kamwe kagerie kuga kamwe goka kagerie kuga kajoe skoria gwetagwo Krishna Plaza Westlands nani okodorire he by the way majagwa ni mukoma mwarie nake na thimu mwarie nake na thimu then yoke itwanga ora toka nake ku kutumutwara ku Nairobi tanyita unigetha ngwere uri Usam aturwo wega ago kariwa horwo kindu gitagwo gamgel niki kana uria guthondekwo ndwara ni kumutwo wega samwe na kanyamu karabirire koguo kiguo kaudo ya kumukuna majagwa ndwara maguru riu moko na maguru riu uri he kindu takita 15,000 ndo kana ni kirai maguru urauga kugura iratu kana gwika atia tiratu umenya ona ucio wa kumuthambia maguru ri majagwa kaura kimugurira iratu Trevor kana little red umenya kwanja kumuthambia tu ogo ni guthambia ka kuguru ni umenya kwa menya go take time ni sawa thiko ici gutire thina agikorwo riu kwanza riu ni muikara nguo atarutite wira ucio ri 20,000 ugakorwo wi sawa ngirici gana 20 gwikwa atia uthambia maguru na kuhakora rangi moko na kuhakora rangi na arithini ari hutagia thi agithia handu ni ari hutagia thi kana ari garaga riera-ini ararapo kuwa bibi ndege ni cikare